Thengio mwiroreri ni undu wa gukorwo wi mitambo ini ya ceceni ya mahiga matatu guku ngwiraga tukurumbuyagia na njira ciothe ni amu ni tukwendete na tugagutia wewe ta cambiki wa ceceni ya mahiga matatu guku ngwiraga tukoragwo tugicokia rwi mukaro mathaa 20 na mana ria kwangetwo Wambui wa Mbugua ni twacemania oro ringi thiini wa tabarira ya ngari na mwene thiini wa tabarira ino hena ngari na hena mwene na wee wiriragiria kugia ngari he bata ugagikorwo ukimenya maundu matiganite megie ngari yaku na wewe nayo ugagikorwo ukimenya ni maundu mariko ufatie gwika kana ni maundu mariko ufatie kurora thiini wa ngari yaku niguo ndigakorwo igikugia kana igikuhe mathina thiini wa tabarira ino ndigikoragwo ndiika ni ngoragwo na makanika witu uria utubundithagia maundu matiganite megie ngari na niwe ugwitwo Njoroge ririkana ciuria ciaku ni turaciamukira thiini wa namba itu SMS niyo 2233 Njoroge Kwero atia? Kwa muno wa Mbui. Uri okuo? Wega fio. Karibu sana. Asanti. We smart muno. Ah, thank you. Gwesi ni ukunjirira hari uragurire overall iyo. Eh. Eh, menye kanona ni hindi we ngi thiini wa tabarira ri. Ni ngako ndimikirite. Eh, ici ni cio ciendagwo. Nigetha ugakigia na murari wa wira. Ni cio ndirona ni cia kiriu. Thank you muno Njoroge. Ndenda turore kaundu kanini kegie ngari ni ugutwira niki tugukorwo tugithoma muthenya wa muthi. No mbere ndayambo geithie mwiroreri ukimwira uria witagwo tondu he mundu urakwirorera ri rita riake ria mbere na ndari akuona ringi. Eh, umumenyithie uria witagwo niguo twaruke tabarira. Thank you. Ni ndakugeithia mwiroreri. Na nenda kugwata ugeni thiini wa tabarira ino itu ya ngari na mwene na karibu sana we ari rita riaku ria mbere ketwirute tumenye maundu maria tumenyaga megie ngari citu nigetha tundu tunini tugatiga gutuhanda na ona ringi gwitu undu ngikira kana ukamenya no twikike na kugwata muno ugeni tugithi na mbere karibu sana. Yes, thank you muno Njoroge. Riu ri he bata utumenyithie umuthi urenda tuthome kaundu kariku tondu tugaga kaingi na nitucokeraga ngari ni njega na mundu akigura ngari ri ndugoraga ngari yuke ikuhe stress uguraga ngari niguo mikenere riri uramitwarithia barabara twaraga ukenete no ti hindi ciothe ati wina ma stress ngari ino no ihore ndagika yothe kana ni ihoreire bara kana ni guthirwo tutikwenda uguo. Thank you. Ni ma mundu akigura ngari aguraga ituike gikeno na imuteithagia ingi tumenya mundu ni ari kanyamu ri ahotete gukorwo na macini ino igwitwo ngari na onake ni akenaga akamenya riu ni ara enjoy indo ciake muthenya wa muthi ri ngwenda twambe twarie kana twirute uhoro wa guthambia matawa kuri undu hindi ino tari ya riua kuri undu matawa maheaga especially maingi mathondeketwo kwi matawa maita meri kwa maria mathondekagwo na nyamu tungita ta fiber kana plastic na kwi maria mathondekagwo na grass gicuba icicio uguo ngiguthwa no gikue no gikue kingi ungiguthwa gitina kua no nikiagia na ma scratch uguo kiahia muno ni riua mahinda ta maya ma riua ri nikigiaga na scratch kana gikoneka ta kina gibi. Yes, riu no tuko andu aingi ni maugaga ngari yakwa ndirona riu hota gukorwo mundu atengereire atengerete nduka kugura matawa na ni matawa riu kwi matawa me goro and especially ngari iria cikiumite riu kihinda giki ri cia new generation iri ta ucio wina goro no nyonie mundu kaundu kanini kangikwo na ta ucio no ucoke uthere na ucoke ta uria ukoragwo na wone wega ni ma tondu ni ukoraga ringi bara ni uraigua mundu akiuga ta ucio wi full light no bado ndurona wega urona ingi uraigua akiuga ni kibi ringi ni utuko-ini ingikirwo atia na kwi muthambirie wa tawa kuri undu ungithambio ona kwi mundu ungietha muthanga athambie naguo no riu ni guthukia uthukia muno tondu ni ugwikira scratch ungirira scratch ingi cingira thiinie na kuri ingi ciuma iguru na icio nicio kwagirirwo uhure riu wacirab wacitharia riu ukiambe uikare uguo riu ungiuka wongerere oe muthanga kuri angi mangia ihiga ta ringi andu mekaga ati nario maguru riu ringi agikumuthe ihiga riu ri kana tawa ucio thuke muno ona uguo nie kaundu kahuthu muno tungithambia tawa na ucoke gukorwo uhana o ta wi mweru na kibii kiu wauga kigiaga ni undu wa kuhia ni riua kihiaga ni riua ta riu onawe ungihia muno ni riua ri ni kuri nyamu iria twitaga dead skin na cio indo nyingi
ni ihunyukaga igatuika ni ahia kari akau ni kahia ni karabatara guka guthambio tari guika buffing niguo kagie na gacaine iga kehere kehera ri umenye uri akangirutwo ni chemical ri kungihuthira karutwo kuri uri akarutago riwe gatigara rieri ngi ithini na joroge gwiciri tondu ni gukorwo gituonia ni tukumenya kana ni kaundu kanini mundu angiikire mucie kana no muhaka uthie kwi makanika ni gukorwo gituira uguo watuonia uri agicicio githambagio he fatanya be jaririe mwiroreri tondu ni ngugite tutimenyete ni kiu gutufundithia muthenya wa umuthi uguo tutanakinyukie kinya riu ringi ria kumenya kana ria guthambia tawari he fata mwiroreri umenye muthenya wa umuthi joroge ni akorwo agitu menyithia tugukorwo tugithoma uhoro wigie guthambia tawa hihi tawa waku ni uhite ni riua muno ukahana ta wina kibi ati tawa ucio na wi bara utuku riria wa murika full light no na tawa ucio ndurakana uria kwagirire ni twamenyithia ati tawa uyu he uria ungiuhura kana ungiutheria na chemical frani na tawa ucio ucaine kana uhane tari mweru joroge au ni hoturiri tukwamba guthambia tawa uyu ungirora tawa uyu witu ri ni uroneka kwi mwena umwe wina kibi na kwi mwena ungi wi mutheru uguo ti kuhia ti kuhia riu tungiuga no tugire riu rieno iguru ri ni ihite ni irabatara guthambio ta uria ona andu aingi ni magithiaga gwika scrubbing riu agakihaku gi dead skin gikauma riu nayo ni tukuruta riu rieno iguru riria itagiriire thengi u muno joroge gwiciria ni twaruke kibarua kiu riu ngohuthira chemical yakwa na ndigukira mwiroreri ri kuri indo mundu angirwo ateng'era na hau uguo reke tuge no ni secret ingredient ya joroge ndukagererie maundu maya mucii wabone ndagitari yini no wabe uhake waapply uguo waapply uguo turahaka haria hahunyuku haka haria hena hena gikoke haria harwaru muno tuthi tuhakite uguo tuhakite uguo mwirari gwihoka ni urona wega uria tureka nenda gukumuthwo na kanyamu ga smooth ukae kuhakana ga kanyamu kangi thukia tawa ndukoe muthanga kana kaharure tawa ndukoe muthanga uthi uhakite uguo waapply waapply mwiroreri ha twikirathi gia gutheria tawa angikorwo tawa waku ni muhunyuku kana ni uroneka tohete ti kuhia niguo gwatuika ni kuhia ni riuwa ukagia na kibi gwiciria twambe turute sehemu ino twahaka nigetha mundu mwiroreri arore pati ria tutarutite ria turutite tuone wega tabaya aigo no koti muno wanjie kuhura nyamu iyo wahaka mwiroreri etereire muno kuona before and after yes tawa ni urathera uyu ndira tawa ucio ri riu ni uroneka ni urona na ti uria uhakagwo ati githaa kiu kingi ningi ugucoka ucoke uria uma ni uguikara uguikara uguo riu ungirora pati ino niyo tutarutite kuma haha pati ino niyo twaruta ona ungihutia ni ukuigua hena tofauti ni smooth mwena uyu ni rough uguo na riu joroge ri kuhura guku kana gutheria tawa uyu i wagiirwo ni gutheria ta maita maigana he mweri tonginya utherie na mweri ona no uthambie ikare mieri igana ona ona mostere tugata mieri itandatu ri
Rigita ucio ni ugukorwo hite ugacoka uguo ningi ugatheria ringi tawa ku ndona thuka na tawa waku ni waikara I mutheru uguo no tuku tawa ucio ni ukuona wega yes ugurite chemical iyo ri kuri aria marahuthira ri bata no kumenya kiri ungihuthira ugithambia na no ithambirie na ningi kuri andu expert na guthambia matawa ti andu the expert Wauta gutwarira mundu aguthambirie na chemical juruta wothuke. Ona kuri andu makumuthaga kaigwa ta mukoro wa bara. Tondu muneire wauga ta wa kuri ohana. Akwira ni athambagia. Ecire no ta uri ungikumutha body ya ngari. Ukana kinyamu. Ukana manyamu twitaga sand paper. Akumutha ta ucio wathera. Onawe wakena. Riu urana kai mutheru tondu wina mai. Na ni muigu. Na ni muigu. Agithiko githio guo ri ona kwiraga reke njethe nyamwe nginjuke ukamwaga hitha akimenya hau no tondu ni aramenya urieka riu wethaga gwi chemical ithambagia na munyamu ucio gaikara wi mwega riu ngwiciria mwiroreri ni ona na mwiroreri tawa ndukahutio na kindu rough ni twaguo guo kindu smooth ta gatabaya gatabaya gatari na material nyomo yes. Todo kedo tugeta sandpaper kana muthanga kana kedo giothe kina particles nyomo yes. Nige kokurura tawa exactly. Na riu no ukoro ina gakari kega gakari gatare gakuru no mundu arora tawa akari watiriri I ngari ino kari ya mwako uriku igacongiha muno igacongiha thank you muno Njoroge yes. Guona tukinyi hau muthenya o muthi ni twathoma ndu wa bata muno ati tawa riria wi reke njuge wi muhunyuku tondu riria tawa wi na kibiki wonekaga ta wi muhunyuku kana ukoneka ta uhite ona mundu no ecirie tawa ucio uhite kuma mwena wa thiini no muthenya wa muthi nie ndamenya na mwiroiri ngwiciria nawe ni weyonera ati tawa ucio no utige kuhunyuka na no ucaine ringi uhane ta wi mweru Njoroge yes. Wonekaga atia ni mundu angienda kunyona ri ngoragwo Nairobi atondu ni njui erori ritu maihuire kundu guothe bururi-ini koguo ungihurira na namba yakwa ya thimu niyo 0724 49 99 ujite Njoroge kana James tukunyitanira na ningi ndiguku Nairobi thank you na ni uthiaga nja wa Nairobi ni ukuri twauga twina eroreri kuma thiini wa Nairobi na nja wa Nairobi exactly. Riu mundu no orie nie ndi miru I kana ndi Murang'a-i no uke ni tuthiaga na twagikorwo turikaniire na tuiguithaniirie na terms iria tugukiheana tondu kwi mundu ungigwita wakinya gwake akwire ihi ni ngari yakwa ereekaga ereekaga riu ukwenda twike atia akorwo ni advice ekwendaga acoke akwire thengiu ni ndigwita riu ni hendaga tugakigia na kiriko kiega na ngarama agakimenya nayo ri kiroragwo ori tutigikihuthira maguta na ningi ni tukioire time itu acoke kuri andu mana kinji tugakora ringi he kaundu ta kau na tiwega no ningi ni tuthiaga kira mahari na ringi kwi mathina tukoraga mathina mundu aturite na motari critical muno no tugathi na tugacoba uguo no hatiri handu tutangithie na mundu ningi no atukore uguo Njoroge ni makanika flexible yes. No athie kundu uguo gutiri undu utangihoteke yes. Thank you muno Njoroge thank you muno mwiroreri ni undu wa gutwarana na ithue thiini wa tabarira ya ngari na mwene ni wakiigwira kuma kwi makanika witu ni onekaga na ni athia kundu guothe uguo ngikonaga thina ogothe na ngari yaku ungienda korwo agikurorera no korwo ukimuhurira thimu kana wandike SMS kuri namba ito ya SMS niyo 2233 na nitugukorwo tukimukinyiria ndumiriri yaku ni we igwira uhoro mwega wati tawa waku riria urona uhana ta wi ubindite kana uroneka wina kibii tawa ucio hena chemical ingikorwo igitheria na nitwakorwo tugitheria tawa umwe tu he bata umenye ati chemical iyo no itherie matawa ma mbere na ma thutha no ni undu wa mathaa twakorwo tukirora tawa umwe tu he bata ukorwo ukionana na makanika waku niguo akorwo agikwira ni chemical iriku iyo irahuthirwo gutheria tawa ungikona kiuria uro giothe twi haha ni undu waku uguo no waranirie na ithui nie ngetwo wambui wa mbogua guku niguo ceceni ya mahiga matatu nginya hindi iyo ingi tigwo na wega